Nĩ gĩkeno na ndũhiũ igongona-inĩ rĩa rĩinũko thutha wa thikũ 9 kĩganda-inĩ kĩa irua na motaro megiĩ mĩikarĩre na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ mũtaratara-inĩ wa irua wa ndundu ya aramati thingira a Kĩamũmbi, kaunti ya Kiambu. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa 11 gũtabanio nĩ aramati thingira, kũrĩa anake 147 marĩkĩtie kũgimara. Niĩ ndĩ ta mũruithĩria wa mũciĩ, nĩ niĩ ngoretwo ndĩna anake a rũrĩrĩ, ngoretwo ndĩ mũgongoni itĩra-inĩ itĩri-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũĩ o wega ithuĩ Agĩkũyũ tũrũgamĩtio nĩ twarũgamagio nĩ magongona. Gũcenjio kwa mũtaratara wa gĩthomo nĩ gwacũngĩrĩirie gũtĩrio kwa irua rĩa mwaka wa 2024, na athuri makĩona meterere ciana ikinye kĩrathi gĩa 9 nĩguo marue. Tũronire ũtiganu mũnene mũno, makĩria ũtiganu wa maturity harĩ anake arĩa tũrareheirwo in terms of comprehend ona kĩrĩa tũramera, ũkaigua nĩ mekũnyita na ihenya. Hamwe na moritũ marĩa ciana ihĩtũkagĩra ma ũndũire nĩ kwaga kũmenya rũthiomi rwa Gĩkũyũ, ũndũ ũrĩa ciana ici ikoretwo ikĩrutwo ihinda rĩu irarĩ kĩganda. Mũthĩ ngenete tondũ nĩ twarĩkia maũndũ ma irua, nĩ tũtirĩtwo wega gũkũ aramati, na tũikarĩtio wega tũkĩbundithio maũndũ. Kũhĩtũkĩra ũhoro wa rika rĩa Gen Z kũnyita itemi harĩ maũndũ ma ũtongoria bũrũri-inĩ, anake aya nĩ mahetwo kĩrĩra kĩgiĩ ũteti na ũtongoria na ũramati wa indo cia mũingĩ hatarĩ gũkoroka, harĩa monetio ũhoro wa ithurano na magathura atongoria ao. Tũrabundithio maũndũ maingĩ. Ya mbere, ũma, nĩ ũbatiĩ kwaria ma, ta tũgĩka campaign gũtirĩ maheni, kĩndũ ta kĩu, na tũrabundithio ũkorwo role model. Ndundu ĩno ya aramati thingira makoragwo marongoreirie kũgitĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ ihinda-inĩ rĩrĩa ũndũire ũtiganĩirio na ũkamerio nĩ mĩtugo ya mabũrũri ma ũgeni. I could have been circumcised in the UK, but I came to, number one, express my culture, and number two, I met so many wonderful people, and it was overall a better experience than if I would have done it in the UK. Nyakinyua na Kang'ei onao matitigagwo na thutha irua-inĩ na mĩtũrĩre-inĩ ya ciana cia tũhĩĩ nginya kũgimara. Ndakena mũno niĩ, kũringana na niĩ nĩ ngenete nĩ ũrĩa matwarithio, na ona ingĩgĩa kangĩ ngarehe o gũkũ. Na warĩinũka nĩ kĩambĩrĩria gĩa itĩna rĩngĩ, kũrĩa rĩu aciari merĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria ciana ciao gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere ta andũ agima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.